Riboti-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ya gĩthomo ikĩmũrĩka kaunti 8 cia irathĩro rĩa bũrũri itongoretio nĩ Embu, Tharaka Nithi na Meru nĩwe corete mbica ya gĩthomo kĩrĩ hatĩka-inĩ kumana na mathĩna kĩhĩri. Kũringana na riboti ĩno, ciana cia tũhĩ nĩcio iratiga thukuru na gĩkĩro kĩnene makĩũrĩra mawĩra-inĩ ma gũtua kana kwendia mũgũka mũciĩ kana gĩbarũa-inĩ, gũkũ angĩ makĩingĩrĩra na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tũkĩrora ciana nyingĩ iria iroima cukuru nĩ iria ci mwena wa Mbeere, na nĩ tũĩ Mbeere kwĩna mũgũka mũno na nĩ madropaga cukuru nĩgetha mathiĩ magatue mĩraa kana mũgũka ũrĩa metaga mũkei, gũkĩra rũcinĩ tene magathiĩ gũtua na gũthi kwendia. Igũrũ wa ũguo ũkĩa na wagi wa bamĩrĩ itiganĩte no ũmwe wa maũndũ marĩa marahutia ciana, aingĩ makĩremwo nĩ kũrĩha bithi kana kũgũra indo cia mũthingi iria metio nĩ arutani ao. Muno kethira na papa nuntu ria tukuthi na village ni tukuona mwana background ile neo pamwe ni bakwitho be affected in domestic violence ile kuoneka muno in the interiors jia turaji yetu na mashinani ukethira kwina miji ile turaga ina ndo ya jiari mwana agatura agakura atina confidence ile kwenda kwithwo ne maishani koguo na thi skulu ali tuike so disturb. Oho kaunti ici nĩ igũmĩirwo nĩ ũkunderu wa arutani, ũndũ ũrĩa ũracambicũra gĩthomo na arutwo kwaga mathaa maiganu na arutani ao, wagi wa irathi na igũrũ wa ũguo namba nene ya mathukuru, arimũ anene nĩ athuri ũkĩringithania na atimia. Ukethira skulu ile nyingi jia gwetu iritho itongoretio ni antu arume ukethira taka gutina empowerment ya the female teacher though nowadays ni bakuoneka ministry ni tumangite na tugwitikia this time round twathi macukuru metu tukethira improvement ya kwithira the heads of the schools baketho be na ladies bongere kuma thigi 2023 and learners ratio wakora mwarimu arathomithia ciana nini gukira ciana ya mwarimu arathomithia kuria public school at the same time kuna shortage ya arimu. Anyiti itemi maugĩte megũtemenia mendekithia maya kũrĩ ministry ya gĩthomo na thutha ũcio kũmarũmĩrĩra ndemwa kwa ndemwa nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga gwa Wambũi. Kwenda shule wale wanaenda